Thutha wa kũroka gũikio ngono ira na kũhingũrĩrwo thitango ya kũmũkuruhania na ungumania wa ciringi mirioni 84, igoti nĩ rĩrarekereirie Renal Kulal na mbĩrũ ya ciringi mirioni 100 mbeca baribari. Ndanahota kũrĩha mbĩrũ ĩyo ira na kwoguo nginyagia rĩu arĩ o rũmande njera-inĩ ya Industrial Area Nairobi. Marũa-inĩ marĩa wakiri wake andĩkĩire igoti augĩte ngavana nĩekĩrĩtwo kĩeha nĩ wĩingĩ wa mbeca iria aratuĩrĩirwo cia kũrĩha mbĩrũ, akĩongerera kuga atĩ mũigana ũcio aratuĩrĩirwo mũgarũ na watho na mĩtaratara ya mbĩrũ na bodi. Wakiri Nyamondi omĩrĩirie igoti atĩ Lenal Kulal angĩrekio nĩ igoti ndangĩũra kana arege gwĩkinyia igoti-inĩ nĩ ũndũ wa wĩra wake wa gũkorwo arĩ ngavana. Marũa macio ma kũũria mbeca ici nyihanyihio matikinyĩire mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Ihoya rĩu rĩgũthikĩrĩrio mbere ya mũcirithania Mũmbi Ngũgĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.